Toga gwicokeria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithui ona twarikani na mohoro mwena ucio tuthimukiro uyu ungi wa studio thiini wa taukiro muthenya wa muthi tukirongoreria kalenda ya commission kiumbe kana irugamirire yo nyene IEBC uria kalenda yayo ihana makiria yo guo aikorwo nda kuhuranira gitura oro giothe giotete kuma MCA guthii governor guthii senator guthii mobunge kana nginya president muthenya wa muthi tutari maundu maria ukubatara nigetha ukoro ukihuranira iturwa icio iri ciothe thiini wa taukirwo twanjiririe na giturwa kiria githi muno tukirigithana na iria ingi iria turi nacio giturwa kia MCA kuringana na gatiba gicunje kia 193 nigetha utuike MCA kana angikori na riciria kana itanya ria kuhuranira giturwa giki kia MCA guku thiini wa bururi wa Kenya no nginya wa mbere ukoro uri muikia wa kura kuringana na watho wa bururi wa Kenya muikia wa kura ni mundu ukinyitie miaka 18 wina kibande no nginya akorwo yandikithĩtie ta muikia wa kura na commission ya IEBC uguo no kinyitie miaka iyo na wina kibande no nginya ukorwo wina kura yaku no nginya ukorwo wa muritu ni kiama kia uteti kana angikorwo urakirugama uri mundu kiumbe no nginya ukorwo kiamurwo ni aikia akura andikithie ni IEBC matanyiheire 500 ninge ndwakorwo rugamirire wa ofici oro yothe ya muigi kiu ni giturwa kia MCA kuringana na gatiba ya bururi wa Kenya makirio uguo no nginya ukorira ya wa bururi wa Kenya kwa hinda ria miaka 10 kuma muthenya uria we yandikithia ta mundu renda kuhuranira giturwa kiu kia MCA kana riria githurano gigakorwo gigitafanio ninge no nginya ukorwo na meciria makinyaniru na ndugakorwo utungatite kioho kia makiria mieri 6 ninge no nginya ukorwo na githomo kia degree haha horo wigie githomo ni horo koretwo kirumura dereti nene muno mano horo uyu wothe wanjiririe mwaka wa 2011 hindi yo nirio gatiba eno njeru yahetukire mwaka wa 2010 yandikithirie iturwa ciothe aria marahuranira iturwa ici magakorwo na githomo kia degree no ninge mwaka ucio wa 2011 tondu githurano kiria kiarumagirira kiari kia mwaka wa 2013 abunge ririkana bunge nene ya bururi ni ekoragwo igithondeka mawatho maria tuhuthagira guku bururi-ini ikiuga tondu ni mwaka wa 2011 na githurano kiri hakuhiri hatina ihinda riganu aria matacokete cukuru kana matari na degree uko magicoka cukuru makoro na degree tugikinya githurano kia mwaka wa 2013 uguo horo cio gitirio kungituika ukahuthika hindi ya githurano kia mwaka wa 2017 uguo mwaka ucio wa 2013 gutiri degree cietirio mwaka wa 2017 wa kinya ri uhoro ucio ningi ugitindikwo mbere ringi gugituika ukahuthika mwaka wa 2022 na riu undu ucio niguo urehete urugari riu ninge watho ucio ugite githurano kia mwaka ukite na IBC ni irite ari othe marahurana iturwa ici ciothe no nginya makorwo na degree no kuri andu maratetia uhoro uyu kiama kia MCA othe guku bururi-ini kio ikene ta CAF ni kiratetia uhoro ucio ikiuga ni giguthi igoti no ni githite igoti-ini makiuga kumana na murimu wa COVID-19 matina hota gukorwo magicoka cukuru nigetha makinyanirie itanya riri kuringana na watho tugitera tumenye uhoro ucio uria ugutambaruka makirio uguo ninge senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen onake ni atwarite riendekithia bungeni ya Senate igeria-ini ria kugarura uhoro uyu akiendekithia handu ha andu metagio degree na aria mekuguthu muno ni watho uyu ni ma MCA na abunge handu ha metagio degree watho ucio ugarurwo ukorwo o ati ukihuranira iturwa ici muno makiri ici cia MCA na obunge tondu ici ingi no nginya ukona degree we president we governor na munini wa governor na munini wa president ona gutuika mahuranira giturwa kiu marieri mari hamwe na tigiti umwe acio makoretwo na degree kuma tene aria riu mekuhutio ni uhoro uyu ni abunge na ma MCA na Kipchumba arenda uhoro ucio korwo ugicenjio nigetha gutuike angiko no uhote kwandika na guthoma ruthiomi rwa githungu kana githweri kana utauri na njira ruthiomi rwa utauri na njira ciiko no witikiri kuhuranira giturwa kiu to ingire kuria bunge-ini onikana thiini wa bururi wa Kenya turi bunge igire bunge nene na bunge ya Senate nigetha uhuranire giturwa kia utuike mubunge kana ukienda gutuika Senate no nginya ukori muikia wa kura mwandikithie o ringi no nginya ukorwo na githomo kia degree angikorwo uri mubunge kiumbura rugama uri muteti kiumberi no nginya ukorwo wamuritwo ni aikia akura matanyiheire 1,000
na gikorwo uri senator kiumberi matinyihire ngiri mu thiini wa gicigo kia obunge kiria urahuranira akorwo ahuranira giturwa gia senator no nginya ukorwo ukiandikithio kana ukiamurwo ni aikia akura andikithie ni IEBC matinyihire ngiri igiri thiini wa county iria urahuranira giturwa kiu urita senator. Haya tuthi giturwa kiu kingi kia governor nigetha utuike governor no nginya ukorwo na githomo kia degree watho cio ni ukoretwo ho uyu ti mweru no nginya ukorwo ri muikia wa kura no nginya ukorwo ri na meciria makinyaneru ndugakorwo uri muharu na githungu tuga ndugakorwo uri bankrupt uguo ni kuga ndugakorwo na mathire makirite besha kana utonga uria uri naguo ni gukorwo wakenengerwo giturwa giki giko wina mathire maigi gukira utonga uria wina naguo thiini wa muhuko undu uria wa mbere ugwika wona waingira ni kugaria uria othe ungihota wone kana ni ukuhota gukorwo kioya mbeca cia muingi wambe urihe mathire maku ni gukorwo mbere ya roboiti aria ange mundu ambaga akeromboia ucio niguo nduria gatiba irageria kweherania naguo angiko ndwiganitie ke muhuko kuringana na watho ndwagerirwo gukorwo kihoranira giturwa giki kia governor ningi tugakorwo nyitire ofisi ya muingi kana agikorwo wananyitirira ofisi ya muingi hau kabere ndukanakorwo wane haguru kana waneherio thiini wa ofisi kumana na uhuthiri muru wa ofisi yo kana besha cia muingi ugituika governor tuika governor matina meritu nikio rona kuri magavana mararikiriria itina rio ria keri githurano giki turorete kuma hau matina itanya ringi itina rimwe matina maya meri ni ma miaka 10 miaka 5 keu ni giturwa kia governor. Haya tuthie giturwa kiu kingi giturwa gia president ndigetha utuike president ri wabere no nginya ukorwo kinyitie ukorwo miaka 18 na u agikorwo ni ranyitana na ithuĩ thiini wa taukirwo wina miaka 18 ni wiyandikithitie uciarĩrwo thiini wa bũrũri wa Kenya na hihi ndio yagikinya ni ukamurwo ni kiama gia giuteti kana agiko karugama uri mundu kiumbe kana uri muteti kiumbe no nginya wamurwo ni aikia akura ngiri igiri thiini wa county 24 thiini wa bũrũri wa Kenya. Icio ni nuthu ya county iria tukona cio thiini wa bũrũri wa Kenya no nginya ukorwo na githomo kia degree na ningi ungikorwo ri muikia wa kura ri gutiri mundu ungikugiria gukorwo ukihuranira giturwa kia president goko thiini wa bũrũri wa Kenya kuringana na watho wa gatiba gicunji kia 137 makiri ugo no nginya ukorwo na meciria makinyaniru ni gukorwo giturwa kia president ririkana we niwe ruri rwa ngwatanĩro ya bũrũri wothe uguo no na matua maria uratuo o muthenya ni matua manene matua marito megie ugitiri megie uthii wa na mbere megie ngombo na maundu mangi matiganite uguo no nginya ukorwo na meciria makinyaniru ninge o ringi ndugakorwo ri muharu nigetha ndugakiingira hau na kwa njia kuiya mbeca cia muingi nigetha urihe mathire maria winamo ninge ndugakorwo tungatite kioho gikirite mieri 6 na ndugakorwo wanahuthira ofisi ya muingi uru mbere ya wiciriti kuhuranira giturwa giki kia president. Haya tugitigana giturwa kiu ari kio giturwa kiria kia iguru muno kia uteti guku thiini wa bũrũri wa Kenya turore mamwe ma mawatho maria IEBC ihagikagira ateti na ciama itiganite kana ari othe marenda kuhuranira iturwa cia giuteti ikithii na mbere na kwihariria iguru ria githurano kia mweri wa 8 mwaka turorete tariki 9 mweri wa 10 mwaka uyu turi ucio niguo gakorwo ni muthenya wa muthia ari othe marahoranira iturwa cia giuteti gukorwo magicangithia ni gucangithia na njira itari atia tuga nie ndita mucoki ni ndirenda kuhuranira giturwa kia president hihi gathie kuri mundu muna kana kuri kabunina kana kuri ruhonge runa tukarikanira tugaikathe tukarikanira mundeithiriri na mbeca cia campaign na ni wona ndatuika president ni ngamuhingiria maundu mana na maundu macio kaingi mugikara thi mukona ngwataniro teyo maundu maria mahingiria no nginya makoro makirumirira watho tondu ningi ungikamahingiria na makone maundu me mugaro na watho ni uraiga o president waku hatikaine no uhagurwo agikorwo maundu maria mukurikanira ukamahingiria makoro mari mugaro na watho koguo maundu maria murarikanira makorwo makiringana na watho ucangi kana gucangithia kuguo kana maundu ta macio nimo magarire gukorwo mathirite tugikinya tariki 9 mweri wa 10 mwaka uyu turi wa 2021 ningi thutha ucio kuri tariki 9 mweri wa 2 aruti wira othe a thirikari aria mare na itanya ria kuhuranira iturwa itiganite kuma icio totararia giturwa kia MCA kwambata nginya giturwa gia president no nginya mandikire thirikari marwa makiuga ni marehera
iturwa-ini ciao kana ni maratiga wira nigetha makorwo makihuranira iturwa kana giturwa kiria muruti wira wa thirikari arenda gukorwo akihuranira. Uhoro uyu ukorwo ukihanika iri ta njira ya kweherania muruti uyu wa wira gukorwo agitaganirie miena iri ni urahuranira giturwa gia uteti na ningi mwena ungi ni urarutira thirikari oro iyo wira. Ningi tariki 16 kuma tariki 16 nginya tariki 22 mweri wa kana mwaka turorete wa 2022 nithio ithurano cia wamũrani igatabanio. Ciama cia giũteti nigakorwo igĩtabania ithurano cia wamũrani ciama ciothe, na no nginya kũringana na watho ciama ici ikorwo igĩtabania ithurano cia wamũrani. Ũndũ ũcio kahanĩka gatagatĩ ga tariki 16 na 22, na thutha ũcio kĩambĩrĩria kĩa mweri wa gatano rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩu kambĩini ikambĩrĩria kuringana na watho wa gatiba kana watho wa IEBC. Kambini kwanjĩrĩria nĩ kuga atĩa nĩ gũkoretwo na ũteti ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, no ndũrĩ ũrona t-shirt kana ngũbia kana ibandĩko kana mbica cia ateti irauga atĩ niĩ ndĩ ta mũcoki mbica yakwa ĩ hau na nĩ ngahũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka tũrorete. Ndũrĩ ũrona ũndũ ta ũcio, nĩ gũkorwo nĩ mũgarũ na watho gukorwo ukianjĩrĩria gwĩka kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka tũrorete na njĩra ya gwetha ibandĩko, ngũbia, t-shirt na kĩ mũthenya ũyũ ũtakinyĩte. Na gĩthũngũ tugaga ihinda rĩa official campaigns nĩrĩo rĩkanjĩrĩria mweri ũyũ wa gatano kuma tariki 1. Ihinda rĩu rĩikũrũke ũguo nginya thikũ cigana ona mbere ya gĩthurano gũtabanio mweri wa kanana. Koguo ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtabanio ona gũtuĩka nĩ tuonaga tarĩ ũteti, ateti matiumũkanĩtie na kinyi na kuga rĩu nĩ makahoranĩra gĩturwa kĩu na manjĩrĩrie gwĩka kambĩini na njĩra ya gwetha t-shirt, ibandĩko, bendera na kĩ. Ũndũ ũcio ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩhanĩka. Ningĩ thutha ũcio tarĩki 9 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2022 ahũranĩri a gĩturwa kĩa president nĩrĩo magatwara maratathi mao kũrĩ commission ya ithurano mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC nĩgetha maratathi macio makorwo makĩhĩtũkio na metĩkĩrio gũkorwo makĩhũranĩra gĩturwa kĩu kĩa president gĩthurano gĩkinya mwaka wa 2022. Tariki haha nĩ twakorwo twatarĩrie na ũguo nĩguo calendar ya commission ĩno ya IEBC ĩikaire, na ũririkane gĩthurano gĩgakorwo gĩgĩtabanio kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa kanana mwaka ũcio wa 2022 mũthenya wa kerĩ nĩrĩo gĩthurano kĩu kĩnene gĩgakorwo gĩgĩtabanio. Mawatho maya mothe no nginya makorwo magĩtabanio nĩ ciama cia gĩũteti na arĩa othe marenda gũkorwo makĩhũranĩra iturwa ici kũhĩtũkĩra ciama cia ũteti kana mũndũ arĩ mũteti kana arĩ mũndũ kĩũmbe. Ũngiuna watho ũyũ nĩkĩ kĩngĩthiĩ na mbere, no ũkorwo gĩkinyũkĩrio makinya nĩ IEBC na rĩmwe nginya ũkorwo ukigirio gukorwo kihuranira giturwa giki. Njĩtĩkĩria Joel mwena ũyũ nigetha tukorwo tukirongoreria ndũmĩrĩri cigana ona tukĩrĩkĩrĩria. Mũndũ wĩtwo Patrick Modia arauga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tũrĩ mawatho maingĩ, nĩ mawatho mathaka na monekaga marĩ ma kũguna mũingĩ andũ a nanja mangĩmarora, no ti kaingĩ tũkorwo tukĩrũmĩrĩra mawatho macio. Pauline Mbogwa na kĩarauga hau harĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri mũru wa wabici na kũiya indo cia mũingĩ nĩkĩ tũtakorwo tukĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio tũrĩ ta bũrũri wa Kenya. Ririkana ũcio nĩ watho wa gatiba mũndũ gwĩtwo Pauline, no ningĩ o mũndũ arĩ na kĩhoto gũkũ bũrũri-inĩ gĩa gũkorwo agĩcirithio. Ũngĩkorwo na cira oro wothe woyagwo ta ũtarĩ na mahĩtia nginya rĩrĩa gwakorwo na wĩira mũiganu wa kuonania ihĩtia rĩrĩa ũrekũĩrwo narĩo nĩ ũtabanĩtie ihĩtia rĩu. Koguo na mũteti kũngĩrĩkana nĩ iyĩte mbia cia mũingĩ, kũu nĩ kuga no ningĩ nĩ harĩ ũhoro ũngĩ wa gwetha wĩira na kuonia igoti hena wĩira mũiganu atĩ mũteti mũna nĩ aire mbeca, na hihi ũndũ ũcio nĩguo ũkoragwo ũkĩgucia magoti-inĩ maitũ, na rĩmwe mũteti agakiuga mũtingĩngiria angĩkorwo gũtikĩrĩ na wĩira mũiganu wa kuonania nĩ ndahũthĩrire ofici ya mũingĩ ũru. Haya, Michael Mũrĩithi we arauga niĩ ndĩrehoka na tũgĩthiaga na mbere na kũrongoreria mawatho maya nĩ gũgakorwo na thayũ. O mũteti o Mũkenya aikirie kura mũteti ũrĩa arenda ũhoro ũcio ũkorwo ũgĩthirĩra hau na tũthiĩ na mbere tũrĩ ta bũrũri. Mwangi Kafloro ta mũtugo arĩ kũrĩa mwenda wa Mombatha na Jari Beba arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tũrĩkĩrĩria na James Njoroge arauga president ũrĩa ũrĩ gĩturwa-inĩ President Uhuru Kenyatta ena wĩra wa mũmwe wa gũtigĩrĩra gũtigakorwo na ngahĩha oro ciothe, tondũ kũngĩgakorwo na gathĩna
we ari ta president niwe ukorio kungiakorwo utari na thayo. Ndumiriri ni nyingi muno makiria Jane Ndegwa, Josephine Kinyanjui, Kamau David Wambui wa Maina. Tugagucokeri ngatho cia mwanya ni gwitikira kwaniria na ithuĩ na kunyitania na ithuĩ thiini wa Taũkĩrwo. Gĩa na ũtukũ mwega, hau nĩ ũtũkinya mũthia Taũkĩrwo na nginya mohoro maitũ. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, tuma hamwe na Njoki Wachage arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko.